na ni marerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta cokia igitio kia andu na inyu mucokerie gitio kianyu uguo no nginya tuheane itio ndui mundu araria ukaguthukirwo ukaria riu ni ona mangiguthukira ni maraguthukira ni kindi nakio ni ndi na kindu ya uguo gutire ni mundu uramakia kana ki uguo tuingire direct-ini direct tuingire manda-ini direct tuingire mahoya maria maretwo ni akurino direct tuingire kukuretwo kurarehagwo thayo direct tutige gutinda tukihitha andu kama ni kukufa ulizaliwa siku moja utakufa siku moja hagereire na ithuĩ twi mbeũ njithi kana nie ndi Bishop Kiama nie ni ndirakashifu giko kiu namba 4 tutwarane wega andu a Ngai ni ati hindi no kurageire ngahia kana hindi no bara ndu irambitie tene bara thogo irambitie tene no thogo hindi ria irambirie ri hema ya mbere ri kumomoro irari yau uguo target na tutiga gutinda tugikuo ta irimu target irari rigathe wa Gachagua uthamaki uyu twanengerirwo ri twanengerirwo na ni njokaga haria kabere mundu itagwo Jeffasi nigetha njoke ngwaririe horo wa mbeũ njithi no rorio horo wayo muthamaki wa mbere uria tuoire marugama kundu gwitagwo Afraha Stadium Naikuru nijo hindi ni ndaikaraga Naikuru ni macenjanirie ngobia uyu akioa roho uyu noi uteti kana uthamaki ti mwiri ni roho te hamwe. Thank you so much Erori tutukamunyitogani muthenya wa umuthi ni twagicokererio ringi thiini wa ikereka ria ukorwo tukirora maundu uria magikaire thiini wa bururi wa Kenya makiria ya mothe thiini wa uteti witu na dikire wiki twina Bishop Kiama na menore ogi tukire na muthuri murata nake nawe ikorwo hihi agitamburukia na gutwira onake akihana atia kuma itigana niguo tugicoke tukigeithio ni our bishop kuna nuru kama kuna giza kuna siri ndani ya nduma kuna siri ndani ya nduma kabisa. Alright ni majenda jitagwo Jeffasi kana mwangu wa muthoni kuma kure kwa Mururi TV na ngagatha Ngai muthenya wa muthi gukorwo cini tugite na giikaro na nitugukorwo tugithina mbere kwareria maundu meri matatu ni rucio gukuria na gitio witikira guikara mitambo-ini itu agiko nitire kuri mbere ukokirorera channel ici citu o haria hothe urerorera tafadhali witikira go subscribe na kuhutia notification bell tondu o niguo turi korwo tugithina mbere au sio ni rucio muthenya wa muthi otaramokirwo ni kururia kana Jojo wa Kamau mwana uri ungi reke tunyitanire na Bishop tombe tuigwa atiriri bado siri iko ndani ya nduma ama ilitoka thayo tuturagio tutige kugeithania mwathani agocwo erorerio the TV icio ciothe muona ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ni mwageithika mundu ahonokire rire umire nda ya mamu wao haha ngituokire ni kwirira karibuni sana njitagwo Bishop Kiama na makiheritwo ringi ritagwo kuna siri ndani ya nduma na tondu okinio mokaga no horo ri rehe horo. Thank you. Twakena muno Bishop ni gukuona na ni ndiramenya we wi thayo ni ndi thayo otiga he kanyamu turekire nawe kuna vitisho nyingi bwana na simu nyingi ona heli muhoretie hau niho ndenda twambiririe kaire tuingirite horo wa maundu maria mahanikite kiumia gikiri na especially muthenya wa ira kule mwena wa Limuru tugikiriga gukwaraniria nawe hihi guikairie atia thimu-ini yaku guikairie atia ureceive maoni ma Kenya makihana atia? Okay dimeri atiriri hari undu mwe ngoda gukwira mundu itagwo kururia na mundu itagwo Mururi na andu aria angi othe twina haha ithuĩ twi Gikuyu na Gikuyu tutihakagwo macuru na he kindu kimwe ngoda kwira andu mutikanetigire gukua wanyita gukua mundu aciario muthenya umwe no gakua muthenya ki umwe kuma riria twiriga ni receive thimu cigana ona na andu thimu ni receive thimu yakwa uguo ona haria family no ekuigua ni ndoya thimu ni ndarenga ni ndari uria ngoda kwaria no ndu uria ngoda kumurania atiriri kwina vitisho nyingi muno but ni vitisho baridi na kuga ni vitisho baridi katiba ya Kenya ni twitikiretie mu Kenya kuruta woni uria enaguo na nie ndarugama ta mutungatiri ngiamurwo mutungatiri wa Nyamuri ni mutungatiri urio camba muno Bishop ni anjuririe kana nigetigira kuheana uhoro uyu turaheana uguo gutiri naguo twinaguo mundu gwitwo kururia ni nyonete message ona gutuika message iria ciandikitwo muno ni message cia gu support uhoro uria twaririe wanyita uguo ri nie kwenderio guo ndi kugura guoya na gutiri mundu ndiragura guoya kuri we but tukwaria uria bururi uhana na uria kohana tondu ndi Mukenya na ndaciario ndi Mukenya ndiaciarirwo Uganda but ona ni urona bado Uganda ona mundu wa Uganda oka guku no aratekwo nyara so undu uria wiho tigai guoya na mutige kumaka Ngai witu ho na Ngai witu gitini yes riu ri
muthenya ira ni kurari na mathiko marakiri kure mwena wa Limuru na ngwiciria nironie maundu mena marakiri ona ngirora TikTok yakwa ri he maundu ndiraririe na angi maranyita maraunga mukono na angi maratiga kuunga mukono no undu uria wiho ni atiriri he kindu kimwe ngwenda kumwira inyuothe ruriri rwa Gikuyu either wi America kana wi Mujaruo kana wi Mukalenjin no igwa Gikuyu bururi uria turi tiguo uria watigirwo ni mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta twi bururi wa ugeni riu tha icio na ni wega kugaga atiriri ndi murimo ndi America Kenya ituikite America kana ihana ta irathwo kuria Haiti kana kuria kundu gwitagwo kuria andu marahurwo kuria Qatar so undu uria wiho ni ati maundu maria mothe bururi wa Kenya turona ni maundu turatarajiite na ni maundu turona na ni hari undu Ngai aratuhaririria uguo kururia gicokia kiuria giaku no uri ungi wothe uratwirorera ni ati tutire na guoya ona hunjia ira ni maraumirire a kanitha wa PCA kuga every Sunday ni maratumirwo andu ageni thiini wa kanitha no kona thura ngeni ta ingi turonire kwaja he thura ndironire irangeni Njiruchi na mundu ucio ni agirirwo ni gwetha nginya aikio moko tondu mundu ucio ndaronekaga tari wa Kenya na ndaroneka nginya tari wa kundu gwitagwo Limuru we ndramaka ni mundu kumaka ndungimaka tondu wa riri kura iti yakwa we wina kura dinayo haya ni twarirwo tukira tene na makiria tumia matwirie tugokira tene ucio kwaja watwirie tugokira tene etagwo Betu wa Maina atwirie tugokira tene tugathure Ruto ni tugokirire tene nie ndi na mbica nginya ngithie kumuthura no hari tahurire baro kanyamu kau mbica no ni atiriri tutiretigira andu tondu ithu ni ithu tumandikite ni matuhe gitio kiria gigitu na ni marerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta cokia igitio kia andu na inyu mucokerie gitio kianyu uguo no nginya tuheane itio ndui mundu araria ukaguthukirwo ukaria riu ni niona mangiguthukira ni maraguthukira ni kindi nakio ni ndi na kindu uguo gutire ni mundu uramakia kana ki uguo tuingire direct-ini direct tuingire manda-ini direct tuingire mahoya maria maretwo ni akurino direct tuingire kukuretwo kurarehagwo thayo direct tutige gutinda tukihitha andu kama ni kukufa ulizaliwa siku moja utakufa siku moja na ndimere undu umwe gutire mundu waciarirwo na mioyo iri ona acio marathana gutire mundu waciarirwo na mioyo iri hamwe twanjirire na mweri wa gatandatu jensi ya igira bunge ne yacururirie federa uguo ri federa gucururio ni kuonania hatuna tutire no thamaki ni tucokerio thamaki no thamaki ugucia ngoro ciuhire ruo akoro matiui we utungateri muthenya wa ira kuria Limuru gutira na mbica njega ukorwo kurari muthenya wa mathiko na ni turonire abunge aitu na hihi uria ugitanyitwo ukorwo ari mutongoria wa Central agituika wa kuona guthukangirio ngari na kuhurwo na ite we undu ucio urawoire ate kana urawonire ate riu ona tirugano riu mundu gwitwo Jensi reke ngwire undu umwe rugano ru ruothe ni ndirari live na ndirari live ya mundu witagwo Ngaruya Junior na iracitwo na page ya Rigathi wa Gachagua uguo maundu maria mothe marekikire ithu ni turamonire na njugi atiriri mbere muno kiimba kiambe kiheo gitio na nyambe njire atongoria uguo kiimba kiambe kiheo gite na mubunge o wothe kana governor kana mundu o wothe uramenya ni arapureire party kana abunge acio maragwetwo ri thiini wa kindu gitagwo mathiko na mundu wa Ngai reke nguri undu umwe nyambe ngucokie thutha hanini itanaheana uhoro ucio thiini wa speech iria ciothe irarutagwo ni hari muhunjio umwe na muhunjio ucio ndimwire Ngai angikorwo ni amwamurire ngwiciria Ngai amwamurire nuthu ni ahoe Ngai ambe ongererwo hau hangi hatigarite nuthu he muhunjio murarugamire arauga atiriri na andu aya ateti aya turaria uhoro wao ri ni macemanagia Serena ndio kandironia kanyamu kau muhunjia wiho na niwe urari wa mbere to nie ndironire kagoti gakihenia kuria no urari wa mbere kura hindi yo ngahia cirekire atia uguo nake ri ahunjia matuhunjagiria magatwira atiri uthamaki uyu ri ni wa kwinyihia uthamaki uyu ri ndwendagirio guoya taru uguo turaria haha gutingiuka muthigari haria hure rithathi nie nduike ni ngura nie ndingiura to ndiramenya kiria ndirahunjia nikio angikorwo muhunjia uyu arari haha na ni aramenya andu ni macemanagia Serena ri onake basi no agicemanagia kundu kuriku no andu makiura arari wa mbere gwika atia makiria muno mundu gwitwo kururia na Jefferson ndimwire undu umwe mathiko marari ma mukuri no na ni turakoretwo twaria ndeto cia mukuri na ni turakoretwo twaria ndeto cia mahoya makuri no kari kigiki giatuma mukuri no utungata-ini wake kana mukuri no mathiko-ini make niko kuraumira bara number 2 uthikiririo undu uyu umwe kuringana na news iria iraumira mundu uyu ni kuragwo ragirwo neguo na kuringana na uria marauga muthuri uria urarutire baba wa mwanake ucio ndiramwiroreire araugire atiriri uyu ni oragwo uyu nake enjera andu ayo the marokite mucemanio wa kindu gitagwo macakaya
hamwe na Rigathi ni Mukenya na angĩkorwo mũtirenda kũigua Rigathi ni Mukenya Rigathi ti Mũsudanese Rigathi ti Mũsomalia Rigathi ti Mũaria Rigathi ti Mũithĩramu Rigathi ni Mukenya ũguo ithuothe mũcemanio ũretĩtwo mũcemanio wa gũcakaya na koroni ũrathikĩria speech ya Kalonzo ira araugire makima kũrĩa kwa DCI ati macakaya maya mothe kana maũndũ maya mothe tũrarĩ na mũrĩ mararĩ macakaya ũguo Rigathi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ harĩa hothe hekĩte atĩa hagĩrĩire na ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kana niĩ ndĩ Bishop Kiama niĩ nĩ ndĩrakashifu gĩko kĩu namba 4 tutwarane wega andũ a Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩno kũragĩire ngahĩha kana hĩndĩ ĩno bara ndũ ĩrambĩtie tene bara thogothogo ĩrambĩtie tene no thogothogo hĩndĩ ĩrĩa ĩrambirie rĩ hema ya mbere rĩ ũmomoro ĩrarĩ yaũ ũguo target na tũtiga gũtinda tũgĩkuo ta irimũ target ĩrarĩ Rigathi wa Gachagua mũthenya ũrĩa Rigathi wa Gachagua augire nĩ ndehererio thigari security yake nirambite gwika atia ona mũmbunge ũyũ ũrarũgamire former MP anaugire ona tuthigari kwanja aratwĩtire tuthigari tũrĩa tũrarĩ harĩa nĩ tũreheretio ngahĩa ĩrambirie hĩndĩ ya Rigathi wa Gachagua arendire kũrutĩra andũ speech no anyita ũguo target itũ tũgĩkũyũ na tũtikũmũhitha inyuothe mũratũthikĩrĩria mũkarinjini wothe mũgĩkũyũ mwembu wothe ũraigua gĩkũyũ target ĩrĩa ĩrarĩ ya mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tũtiĩmũtiga niĩ hakwa thakame yakwa niĩ ndĩngĩmũtiga no anyita nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe ithuĩ enyewe nĩ tũronire maũndũ marĩa marekĩkire kũndũ kũrĩkũ mbere nene mararĩ macakaya mbere tuthie ũndũ ũngĩ wake rĩ mũndũ ũyũ rĩ ndarokĩte ena mbara ndarokĩte ejihamĩte ũguo rĩ he kiugo kĩmwe kwanja kwenda kwĩra andũ aya itĩ iria ciroragangirwo kũu MP ũcio wa kũu abebe iyo msaraba arĩhe itĩ icio na arĩhe hema na ti tafadhali mũndũ wa Ngai ti tafadhali na mwamwona mwamũhithĩrĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo no tũkuga mbu na no tũgũkugĩra mbu mũrĩhe athuri nĩ marokirie marauga andũ acio makuĩrwo nĩgetha mamenye ruo rwa gĩkuũ nĩkĩ no ũndũ ũrĩa wĩho njama ĩrĩa ĩrabangĩtwo ndĩrarĩ ya mũndũ ũngĩ ĩrarĩ ya mũgĩkũyũ witũ wĩtagwo mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na nĩwe deputy niĩ njũĩ nĩwe deputy wakwa na hau ndiĩtigagĩra kuga niĩ ndirĩ na deputy ũngĩ niĩ njũĩ Gachagua nĩwe deputy wake wakwa tondũ ngĩthura ndathurire Ruto na ngĩthura Gachagua ũcio nĩwe deputy yakwa ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ wananchi ũrĩa kĩũria kĩu kũringana na andũ arĩa marĩtie rĩ na kũringana na mĩhuhĩre ĩragĩtuĩka rĩ kwatuĩka Rigathi arathithikanio nĩguo athire kĩũteti na andũ rĩu matige kũmũiyũkia ũrĩa mamũiyũkĩtie gũthinikanio kwa Rigiji nĩ thirikari rĩ kana hihi andũ arĩa marakĩmũthinikania rĩ nĩ ũrona ta hihi Rigiji akũgũra guoya kana agũtiga gũthiaga magongona-inĩ ta macio Rigathi ndangĩtiga gũthiĩ magongona-inĩ macio wa mbere Rigathi athanĩte thirikari ya Moi agoka thirikari ya Kibaki agoka thirikari ya Uhuru agoka thirikari ya Ruto he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra mwambe mũmenye gĩkũyũ tũtigũraga guoya na andũ aya matikone tũrĩa kĩĩgu tondũ tũtiraumĩra ithuĩ tũtirĩ njaruo na ti njaruo ndĩrahoya ti njaruo ndĩrahũra korwo nĩ mũnjaruo wao ũrahũrirwo ira mangĩrĩ barabara na mangĩrĩ state house ĩyo tũtũraga twĩtĩaga nayo ngwĩre ũndũ ũmwe Rigathi ti gũthira arathira Rigathi nĩ kũmwaka tũramwaka na wanyita mbara ĩno yothe mũndũ gwĩtwo kũrũria ĩrokire ndĩnoka nĩ tondũ wa ateti a Kalenjin kana Rumbwa kana kĩ mbara ĩno ĩrokire nĩ tondũ wa ateti a Gĩkũyũ na ngũmwarĩria ũguo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kaĩ mwarogirwo nũ mũrona Mũgĩkũyũ wanyu akĩhũrwo nĩ inyuĩ mũgathiĩ na mbere na kũmũhũra nĩo aya maretwo tũkũnia nĩo aya maretwo andũ matangĩhota gũteithia rũrĩrĩ na ngũrĩ ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ mũthikĩrĩrie no korwo ndirĩ mũkũrũ mũno no mũkũrũ ndarumagwo no nĩ atũmagwo ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũreciria twĩna atongoria no atongoria tũtirĩ nao mũreciria twĩna ma MP no tũtirĩ nao rĩu thaa ici MP ũmwe nĩ athiĩ gĩcagi no nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria na Jevasi ndĩmwĩre ũndũ ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu he mũndũ wetagwo Isaka andũ anake ao mamũikirie irima rĩa nyamũ magĩthiĩ kũhenia nĩ arĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka-inĩ no gũkĩgĩa ng'aragu yarĩ nditũ mũno magĩthiĩ kũhoya irio kũrĩa endirio no mathire mũndũ ũyũ akĩriganĩrwo magĩkĩrĩrwo irio gĩkombe gĩkĩriganĩra bunda-inĩ ĩrĩa marĩ nayo no nĩ mathire rũgendo rũnene mũno makĩona hena gĩko magĩcoka no nĩ mamenyire nĩ mendirie Jusufu agatuĩke ngombo no atuĩkire mũthamaki ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai nĩ aratũharĩrĩria mũthamaki na nĩwe Rigathi wa Gachagua either gũgũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ũguo nĩguo tũĩ
tukirora uria guikarite bururi-ini ri last Sunday ni kwari no horo uria wa kuria Murang'a na Murang'a ona gwatuika ati Rigathi ndahirwo kanya ga kwaria ri ni gwakinyire handu ukiona muingi ni wa nyitirire Rigathi muno ona ukienda muno guikara nake Murang'a na kumuthiurukangia ni ugwiciria abunge a Kiambu County nio mara participate gukorwo atiriri raia yake Kiambu gikorwo niyo kuhura Rigathi wa Gachagua uga atiriri andu a Ngai na gikuyu gitu muthikiririe Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire na unyite point yakwa Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire andu aria mamuipichire ri aingi ni gikuyu ogirora mundu ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro ndakuhiriirio undu uriko niki tondu Ndindi Nyoro ni atarite akona ena matuku ma guthianga twi hamwe uguo undu uria ngwendaga gukwira Jevasi thiini wa maundu maya urona mothe makihanika abunge a Kiambu ni accountable kana matarwo thiini wa undu ucio urahanikire muthenya wa ira na ni accountable thiini wa undu ucio urahanikire kana ucio urahanika marageria kuhura Rigathi okay tukuga atiriri ha ni hari karuwi kanini no kahingiririo no ni hari ruwi na makumbi ruru tingihingiriririka Rigathi wa Gachagua ni ruwi na rutingihingiririka ruwi na makumbi na ni makumbi maritu mundu wa Ngai tutinyitanite ni matuhe ihinda tutinyitanite wacha imwaka ice tuingie Januari kogo kwina makumbi mundu wa Ngai reke ngore undu umwe uti urathi utekuhinga ni urathi uroka kuhinga ati kwina makumbi na kirenyu murona tikio ithu turona no mundu uyu kiri arona ri muthuri onaga haraihu gukira kihike mutigo njoke ngoteithie na gikuyu kingi andu matoi mutitimurano wa mboe uhaicithagio na iria itari na muruki riu thaa icio na iria itari na muruki ni haice iriko iria itari na muruki ni haice mutitimurano wa mboe uhaicithagia iria itari na ki itari naguo ona iria itari na muruki thaa ici ni haice thiini wa gikuyu ona mundu tari na wendo wa Gachagua thaa ici na wendo wa Gachagua ni tondu wa ira ni undu wa ira uga mutitimurano wa mboe no thiuria mugikuyu haicithagio na iria itari na muruki cikoretwo ikiria kuria githaka kogo na ko citire ona itiri na muruki no cigwikora na weterere ni nie ndakwira nona thaa ici nona ma MP maria marahura Rigathi weterere taru MP wa kuria mukoro-ini ri ngari yake eroririo ki kagucia eroririo ki ya Rigathi eroririo ki no target irari no na wa Kenya mumenye uguo target irari Rigathi wa Gachagua maramutagetaga niki maramutagetaga nigetha mamunine kisiasa na mamunine hau ri nona ona thaa ici taru muthi ungirora rucini unjire kangethe ndana thoma ngathiti niki cithire ku akore hii gucererwo cihingiriirio kuria cihingiri gucererwo gutiuma ngathiti aba tu njoke ngwire atiriri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri gutiri mundu warumire na ngucokia handu hangi na haha niho andu matarenda kugweterwo Adani Rigathi ni augire ti njega no twathie bunge munene witu akiaria augire atia Adani ti njega ni amihura marufu wambe umenye hau ni point imwe yagirirwo ni kunyitwo ni judiciary mamwire Rigathi wa Gachagua ndwari na mahitia no ni atiriri he kindu kimwe gikuyu kiamuite ndiu kana woni mamuite no atongoria aria matutongoria aria marariria hwairi he kindu gitagwo atiriri gukua mundu no muhaka geka atia twi hamwe ona arumi aria menjera ri ndimwire undu umwe ri ti mahitia mekite ngwire undu umwe nona muthuri uyu turarega Ngai aratuhaririria muthamaki na njoke ndimucokie thutha hani turore Embu uria kwahanaga tondu ruo ruru ruothe ni rwa Embu wanyita mundu gwitwo muru wa Nginoka ni atongoririo ni anake Rigathi yoka ni atongoririo ni anake niki giki kiaria gikuyu matoi niki kia maria no twina tukunia mundu wa Ngai na andu aria maraturia mari thirikari ni riku mari handu hariku aria twathurire ni kwanja ndirikanaga Kiambu anga ndari thaa kenda cio tukuna ndiarehirwo ni MP ona umwe tigiti wanyita ona magirwo ni matucokerie kura icio twikirie twi hamwe riu ndagika-ini no na ithaa riri rwimbo rwitu kana ni rwimbo rwakwa ni Bishop Kiama ni Rigathi wa Gachagua no cio niwe tugutetera nginya ndagika ya mwisho na mutongoria uria wari ho witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire ni hakwa ni njugaga gutire mundu kamunyarara ni hakwa ndimunyararite tuthi na mbere tuthikiriria ground kuria andu marauga atiriri anake aria marokite kuria Limuru mwena wa Irari muthenya wa Irari ti anake itura riu ni anake akurihwo mararutitwo okundu makarihwo na igushokia thutha hanini ni wagweta horo wa Embu na kuno gwatuikaga ni kwari na anake marihitwo makauma Nairobi moke nigetha matuike a gukorwo makiugiriria
president iyo aria kaundu makahura makofi makiugiriria nigetha kionania na support nene kuria no na kiaria mauma kuria Nairobi ri moka Embu ni magwire atiriri mbeca ni twaheoreke turie no ni maremirwo ni kuruta wira uria matumitwo no aria marahetumitwo kuria ri muira ri kwa tu ikona matirahetwo mbeca nyingi kwa tu ikona marahetwo ta ciringi 500 wende tu gukorwo atia nake ni marahuthika gukuhuthika ningi gusigira undu cino njugire marahuthika ta tukonia tondu thina mbere tondu gakonia nako kahuthikaga atiriri kaigagwo ikumbi gagekirwo gagakuwa mirigo gakaigwo ikumbi kario na matoro nginya ria ringi gakabatarika niguo gageka atia gakahuthika we wana uhoro ciro ni thomaga Biblia indu wi muhunjia ona kururia no muhunjia kindu kimwe ngoda kumwira mandiko ma Ngai mugo ati thiini wa thimo 30 mweri wa 16 mbugu ni guitwo citagwo ni mundu mugorwa-ini woni umaga kwi Jehova no ngumakie muno umuthi uthie wi mumaku no uthamaki utwi naguo uthamaki ndaumite kwi Ngai aumite ku horero hau uthamaki ndaumite kwi Ngai gucokia thiini wa kindu gitagwo Johana 13 Johana 13 rauga atiriri mundu gwitwo Saulu ri aitiririo maguta na cuba no mundu witagwo Daudi aitiririo maguta na ki uthamaki uyu twanengerirwo ri twanengerirwo na ni njokaga haria kabere mundu witagwo Jefasi nigetha njuke ngwaririe horo wa mbeũ njĩthĩ no ũrorio horo wayo muthamaki wa mbere uria tuoire marugama kundu gwitagwo Afraha Stadium Naikuru ndio hindi ni ndaikaraga Naikuru ni macenjanirie ngobia uyu akioya roho uyu noi uteti kana uthamaki ti mwiri ni roho te hamwe ona hindi ri uroria muiritu agwitikire kana akurege ti mwiri ukoragwo wendanite ni roho anyita airetu no ukoe hana oyo ngi no igwe gutiri mundu no ureka atia ni roho ukoragwo wikite atia uguo hindi ria macenjanirie ngobia uyu oire roho uyu yari ki yari aga ADP aga ki magicenjania Uhuru magicenjania no magicenjania no hindi tutikiri ciana ntrono uria mareka atia uyu akioya roho wa Ruto na akioya roho wa Uhuru no muthamaki witu the former president atwirire ni turi na gathiri ka my brother twagirwo ni gwika atia na gikuyu munyitage wega muno mushike vizuri twathie mwaka wa mbere miaka 5 yathira andu ameki me hamwe tuoka mwaka wa gatandatu twathurana kwari 2017 twathurana kwari 2017 twathurana githurano baba o mundu waka kuria karia kaimwana tondu ucio njuga ni mufilisti aingira thirikari-ini yabanjuka na mage na handiceki na ki Uhuru no Uhuru he kindu kimwekire na Ngai amurathimage ndaingatire mundu uyu uthamaki-ini ndaingatire Ruto amutigire handu hariko amutigirio hau no ni twaririkanirio ya ngukumi ka video ka uri nako ya Ruto ko 10 gikuyu he gathire mwareire ka my brother twagirwo ni gwika atia no aria ni muthamaki na muthamaki ri kuma he Ngai na he baba wanyu muthamaki ni Ngai akaigana ya gatatu tondu baba wanyu ni Ngai yaku ya keri ni twero he gathire ndemethio okaina mwero kamu ni acoka baba ni acoka muci no gathire twarire ka my brother twabetwe atia riu ri gitumi kia ngwire uthamaki uti wa Ngai ri ni gathire gikuyu twekaga atia cucu witu mami witu guka witu my brother ni kwanja ndokiririe ndu tukuna ngũciendia komire ukira ituthie tukarihe gathi ni turakirihire gathire no gathire gaka tugiuka kuriha mundu wa Ngai ri ni twerirwo ni tukwerwo njamba ya gikuyu njamba ĩrĩa yoirwo ri ni rigathi wa Gachagua rigathi wa Gachagua gĩuka kuoya gĩtĩ ambire guka ambire thirikari ino yariho ino ya Uhuru yambire kumuguthukira ikimunyita rigathi ndagurire guaya niguo na githie na ki na tutige kuhenio ati Mount Kenya tondu kwina andu aya eri na ni mathometwo ngathiti-ini ni ti woni wakwa ni ngathiti mundu wa mbere kuga ati kura cia Mount Kenya tionekire tondu wa Gachagua nikimani icungwa akimani icungwa tukamuhe gitio rire tugakua mundu gwitwo gada ino yana haha yaragia na thimo etagwo atia mwangi wa kiunjuri wa gwitu kuria Laikipia ona Laikipia u ni kuo ndereirwo nio maraugire mundu gwitwo Gachagua ndari na impact ya gwetha kura kirima utire hindi ungirehe mwojaru gikuyu-ini umwire ahingia iritu wa gikuyu matoe ruthiomi ruria araria ona gutuika ni marakika atia ni marahika no mundu uria warutire wira munene ni mundu witagwo Rigathi wa Gachagua akihuthira indo ciake na akihuthira mbia he andu ndirenda guka gukwira ni tutige gutinda tukirwo he maundu maingi muno marahuthika thiini wa mundu witagwo Gachagua no warumire Uhuru no warumire mamu wa Uhuru neguo no ni atiriri thikiriria hau ni ho riu njukite gikuyu gitu ri tutigaga maundu ngoro Jefasi akorwo andu matiui gikuyu na kuma he Ngai akorwo andu matiui tutiga utira tukihenania
Mugikuyu na Ngai maragia rwario ki Rumwe. giki kirima kia Mount Kenya Ngai wa Kirinyaga eko Yale. na Mugikuyu utakona Ngai no anga Mugikuyu mukiru Mugikuyu utakona Ngai Ngai. wira ugo Jevasi Mugikuyu either ni utharie kana ni wike maundu maria mothe ureka Mugikuyu utakona Ngai ni Mugikuyu Mukigu. tondu Mugikuyu na Muisiraeli Ni kindu ni kindu giki kimwe. na riria Isiraeli riahutio Ngai ni okagira no Ngai ni akirite riu na tutige gutira tukihenio tume haha mundu gwitwo Gachagua kuringana na aria me thiini wake ri marauga ni athire na makiheranira na Uhuru no reke indi muri undu umwe na ni ngwenda kwira Gikuyu haha na Kenyans ona muthuri twendete witagwo Rigathi nie ndi ndamuona ndimuonagira guku akira wa Kenya UDA agake nie ndahingurite kanitha witagwo bottom up no ni manjire akurino ni manjire mbeca indo cia mbeca nyingi muno ngwenda kuga atiriri Rigathi wa Gachagua ri he kindu kimwe twagirwo ni gwika ithuĩ twi Gikuyu na ni turutithite tukiaria rwario ruru rumwe ndekererio ndumiriri ino ni akore Mama Ngina na ndiũ kana ni monanite ni akore Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atucokaniririe Mugikuyu kuga sorry niturekanagira agikorwo no ute mukaguo miaka 20 na mugacoka mucokano ri no mwike atia uguo Rigathi wa Gachagua miaka 20 na mucoka mucokano mwakigwa muhunjia uria wokite gukuretagwo Ben Hini ri ndiũ kana ni warorete karugano gake ni atete muka no ni macokire magika atia Magicokano. no Ben Hini agiuka Kenya okite kuhonia buru no kuma after kuma bururi ri niguo wathuki Wathukire. kuma mahoya mangĩ twathire na ngonia kuria na Jevasi nĩ ndakuonire kuona ikonia rĩa ikongo mahoya nĩ bũrũri nĩho wathũki wale ko utokehera nundu wa bururi mwaheraga nĩkĩ reke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe nĩ tũtige gũtinda tũkĩigĩrĩra mũndũ our brother wĩtagwo Muigai wa Kenyatta atĩ maũndũ mũndũ ũcio na nĩ aninire maũndũ wanyita no nĩ twagĩrĩirwo tũkore maitũ tũmwĩre atĩrĩ maitũ nĩ tuoka kũhe ona rĩu ndũmĩrĩri yakwa ndagĩka-inĩ ĩno rĩ mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua agĩkorwo mũtirĩ mwaranĩria na maitũ Ngina rĩ nenda uko omba tu msamaha na muone bũrũri nĩ ũkũgĩa na tha Na thayo. he handũ hangĩ ngwendaga gũka Jevasi ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ Uhuru korwo andũ nĩ mamenyitire Uhuru augire atĩa bũrũri tũhoere tuhoere bururi agĩcoka akĩra atongoria matige mũcokie gĩtĩo kia wananchi mũcokerio gĩtĩo maga gũtũcokeria tũtangĩkĩmahe gĩtĩo matige kiburi kiburi iko ehe riu tondu no athurirwo ni tareke nguri uru mwe Jevasi tondu taru ni ndi haha okay ni ndigikinyitie kiro cia kurugama na kanjuro na kana kiria chairman wa Munandai no githurwo kuria ungithurwo no ni atiriri mundu wa Ngai no uthurwo kuria ungika atia mahoya maya maingi turatinda tugitirio ri taru tugiuka haha ni tukuhoete na twarie tuhoete no ngona kwena bunjo we wiku riu reke ngurie wiku wikirima wikirima no wona handu hena bunjo haria waingira no hena bunjo atiriri aria marenda kuhuthia kirima ri ni andu aya maroka gutura ni thayo mararehe no inyu andu abotige mutungatiri inyu andu amuranga ri ni thayo mukamutari na thayo ni ndio wa Murang'a ni ndio wa Nyandarua no kire Murang'a na ikara Murang'a uraikara Murang'a riu ni mwanjia kunyenda ngori atiriri mutungatiri ni thayo mutari tondu wa riri ni ngori gwa atiriri taru ri muru gutira na thayo ira Lemuru kuragire thayo nikubangite gongona Lemuru ri kuragire thayo ni kwiyendera gwa bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya njuria niki hindi ciothe tungikorwo na kindu gitagwo githomo ri kana tukorwo twina kindu gitagwo kiungano ri ni gukorwo security he andu ronire muthigari na mucinga marathiete ko ni ofu marathiete kana ni kugoma maragomete marari okuo utige tutigithie atiriri MP arari kuo Rigathi arari kuo senator arari kuo senator ndari security Kani yake hereirio senator kena security wake no ngwira atiriri mutungatiri security yake ri ona rina kamucinga karia gake kamwe ri imwana ici kuringana ri yari riu hau niho ndirenda guka imwana ni kurari cibu ni kuri cibu ito marari awe ni kurari mathiko tono mathiko ni iguaga mathiko mothe mathiko mothe ona mari makihino iguaga atiriri mundu urugamirira administration ni kone akoragwo ari awe na no heanite riri marwa ma mathiko kogwo ari awe ni gugukwo uhoro ucio ndunabangwo ira Rigathi ni agathie muru rucio ati umuthi ni urabangitwo ni marari awe atiriri Gachagua ni ago ona thigari citu no riciroi okay ni wekaga ni kuria kiuria ki ni maroi Rigathi ni aroka mararegire uka kurangira niki toko hakire haya bara ri ire irari ho nene ri ahunjia ni marahunjirie ona mutungatiri hena mutungatiri na thina nake uyu uraugire andu ni macamanagia Serena na ni urari wa mbere ko kwarie kumira kura igoti riake rironekaga kuria gika atia njoke ngurie kiuria kimwe MP ni arokite ndarari na security baitha ni afatarite tondu ni aramenya Rigathi ni agukana ni arokite ri ona ke ni afatarite gukorwo akiheo security tondu ni igongona aya undu wa keri kiuria kiria Mugikuyu agirirwo ni kuyuria ri
na turathie thiini wa mandiko direct thiini wa Isaia 3 ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthimbu wa ithitu munene wa mbutu cia ita already ni eheririo hau tutikatinde tugitara wanyita nayo ni ndumiriri andu moe munene wa mbutu cia ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthimbu wa ithitu na munene wa mbutu cia ita twi hamwe uguo ni takuga ndimwehererie kiria kimutiragirira ciana cia ngenge nicio ngatua anene anyu twi hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake amwe hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake no ciana cia ngenge nicio ngatua ki ciana cia ngenge nia tatari jensi irona twi hamwe anake acio marokire guka kurehe bunjori kuratuika ni kurahuranirwo na mathayo matumbi neguo ni kuratuika ni mana nie makimomora kiria mundu wa Ngai ndina nyamu yo haha he kindu kimwe ngoda gukwira ni undu urari mubange na tutige gukigio tutiria kingi turabango ni undu urari mubange inyu ninyu murabangwo ni undu urari mubange ati ni gugukwo na korwo ti undu urari mubange ri kiuria giakwo ni atiriri mundu wa Ngai we urari mundu wa press na ni ndirakuhuririe thimu ira ndirakuria kiuria ngari cia hunjia ri maraciuririe ki uguo kanitha nduri hari uri na ni ngwenda kwanirira kanitha umuthi rucio ni Saturday ni turathie kanitha Sunday mokire moige riu nginyagia hau ithue twi independent tutina thirikari mutungatari wauga kihi ni gikangathagiria muthuri wa kiama andu aria marokite kuu ri ni ihi kuringana na thuri ni horu ngwendaga kumenya menya atiriri na Gen Z ciana cia ngenge nicio Gen Z iti cio aya kuma mweri wa gatandatu koguo ihe ciokite mbere ya Gen Z na tondu riu aria marari kuria ri tio magatuika kire koguo ire ni ihe ici ni ihe tugithina mbere mutu no anyita ici ni ihe na ni cirerwo atiri kihi ni gikangathagiria muthuri wake kurari na thuri maramerire tigai bara na kaitana kimenya ucio ti uthoni tondu ihe njigwa itithiaga uthoni ihitithiaga uthoni no ndu irokite uthoni niki ni tondu wa kiria maranengeretwo no thio thome mandiko thiini wa Isaia 3 na he mandiko maigaga atiriri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri tathikiriria thiini wa Isaia 13 nona tiri utukinyangite wina ngomi cie guku thi ati ngomi cio ni ikarahuka na ni igagukaribisha Gachagua ngomi cio citiramukaribisha na guku thi ti mukinyi wa guthie no uthamaki no nginya wihandire maundu me mothe marahanika kuri Rigiji kana Gachagua ri kuratuika ni magukinya muthia na maundu mothe andu ni makuhorera na nginyagia riu ona akiahorere one guti kindu kingi atigitie tiga riu gwitikira kuhana we wita no akwira uguo kuringana na uria kurakirwo thikiriria uthamaki heru mbotu-ini gatuya kurino tukuga uthamaki uhandago ngoro ciuhireru mutongoria ndaimaga kwenda-ini kwa andu umaga kwenda-ini gwake kwa Ngai na ndimwire undu umwe ndiwe kana matuko maitu na hau kabere ndiwe kana nimbe gutura kuringana na kuringa twina hope no ndimwire mutongoria ndumaga kwenda-ini kwa andu umaga kwenda-ini gwake ndimwire atiriri u ni mutongoria uraharirio ni Ngai na muthome kindu kia mbere undu umwe Uhuru ari mutongoria na muthamaki na Uhuru athuritwo ni Ngai. Number 2 gikuyu-ini mungituga kurugamia muthamaki ni riku mungirugamia tha ici ni Gachagua no Gachagua ri no gumirwo ni macira kiondori nigetha mamuhingice ndakanekete Gachagua korwo ni endaga kurisaini hindi no ara impeach ni angiarisainire no ta njira atiriri Jevasi ngurie kiuria kimwe ungingora hari angihurwo ri na ni unjuyo na ndina kiremba ri ungore hari angihurwo ri ndukwamba kunjuriria umenyage baadaye niki nguhuragirwo no njuri atiriri bunge no twinayo ri kana no turari nayo ri marumirie Gachagua niki matakamba kumenya niki ararumiria kuringana maugire maramurumia ni mahitie mari ekite mariko ni maundu mari hi akiariti gwiri undu umwe mati akiuga atiriri ni akararania na munene wa bũrũri uhoro wa ona tha ici tumukararitie biu ndurugame mundu wa Ngai tumukararitie biu mundu wetagwo Mikaya wa Imura erire Ahabu athie bara-ini nducoka Mikaya wa Imura akioya gikio kanyumba ke nduma na agitwiro gikorora na nie ndoka ta Mikaya wa Imura rigathi arokire ta Mikaya wa Imura maundu mayo reka Kenya matiagiriire na nikio rona agereire maundu meduma Mikaya wa Imura Ahabu muiria gika atia tareke nguteithie ngurundu angikorwo rugano ru ndurui aikirio kanyumba kendu gakari gathi aikitio gakunyararithio no rigathi ti munyarare tume hau tuingire haha muthamaki athie bara-ini aria mathiaga kurwa nao muthamaki wa Kimera cokai no ni kwari mundu wari bitter augire watwira tucoke tuma tayari na micare arekereirie mucare uguo wakorire uria mundu wetagwo Ahabu arugamite ngari-ini Ahabu akuire arugamite no mandiko ma Ngai maugaga wega muno ngari yake ona uria watwaraga mbarathi ndamenyire nimo
acokire guthie guthambirio ngari yake yathirie guthambirio haria aka amaraya methambagira Thuthiwe Bishop gutaurira mandiko macio wega. Atu gathambagirio. Ngari yake yathambirio haria akamaraya mekaga atia? Matha. Na nguri undu umwe. Thino ri nona thino mundu etagwo kururia. Let me tell you one thing. Nona thino. Ngande rathiete guthiko ri. Itimukurino kire batani. Wewe muru wa maitu ni wate mbao wanyuma na thutha na gathano wa nguthamu su gikuo tugietereire anywhere any day any time na ciana iria turarera tha ici ri iria iroka nona ciana iria riu ndina cio kihikira ndina kio riu kiwe maundu maingi kungira no anyita riu aria maroka matigathaitha muthamaki uria gakorwo ho na nio jenzi mundu gwitwo kururia na Jevasi ndirathire thibitari haha Thika kuguru kuimbite ndathire ngero andu ni magomete riu ri na ni ndathuranire ri ndiagirwo ni guthondeko ndathire private simple ndimwire atiriri rigathe wagacagwe ti mukinyi no kigo kire ingimwira nyumba nini icirago tu na ndiracokeria Ngai ngatho muno gikuyu gitu twethe haria turiire ikinya maitu ndarumago tucoke he maitu tumwire sori ona he mundu uraritia koiga atiriri na rikorwo twirwo ihitire twahitie tugete tukirihere nie ndirakurie ni ndaingatirwo mucii ni muthende mwirite akondo guthura uhuru ona nie ndigoikara guku mutheo kire na gicagi kia miigua kinjira toka na wende na ndathire miaka 7 ite ndacoka kuu no ni ndaikirie kura ndimwire atiriri bururi wa Kenya ti munjaru uraingatwo aca ni mugikuyu na ithuĩ tũrĩ amũmbi atutiakagwo macũrũ kuria ni turonire imwana cigikia mahiga na kwe muthuri wa muci ucio raugire atiriri andu acio na kiacio megukite kurwa kuu ri arakiaria na ruo ruingi muno ngoro onao ni makuirwo maigwe ruo ruria maigua ni gukorwo muthuri uria ri ambire onio wendo wa kunyitirirwo niguo onio wendo wa kunyitirirwo ona ginya anene mamutite mokite muthuri uria nerokite na akerirwo ginya gwakirwo nyumba no ni gwakinya handu ni gwatuika atiriri thutha ona mathiko matinathikanwo na thayo tondu he nyanake cioka guthukia na ni cio raugire ona cio ni cikuirwo ni ugwiciria kirumi kira ni gukinyira wega muno ni kumakinyira wega muno mugambo wori irima ukirite we ari muo na nguri undu umwe mandiko ma Ngai thiini wa Thaburi 109 maigaga muthenya wao uroihura ndiru muthenya wao uroihura nduma maroria na matikana hune hamwe onani ungithie thiini wa TikTok ni ndiramerire mbura yure irinde makinya mao marotura mathiite na kihutati na mature maharitwo nginya hindi ya makamenya ni kuri gitio hamwe riu hatire riri hatire apologize turahoya kuri anake aya mature na Jevasi reke ngwire gutiri mundu tangikwirwo by the way na nigoda kuga uguo tondu ndionete mukuri no umirite tiga muthuri ucio raumirire ndionete mundu umirite akaiga ni murathukirie mathiko makurine nitho nine ne muno mundu gukora andu mena kanju akurino marahunjia moheteire mbae gatakire kia mundu ria wa Ngai mena nderu nje gatairia cia Haruni na ni araria githungu no anyita ona ici ni njega ndaheanania na uria tondu mundu ucio uratungataga arari na kiremba na kenja nderuke no riria bara irakinyire ri mundu ucio ta njira haria bara ya ruo ri andu muramuonire niki tondu thiini wa kihonoko twina iguoya kirumi giki gikunyita aria marokire kana aria maratumanire gikunyita othe aria maratumanire na anake marahuranaga angikorwo mararihirwo 400 ri mundu wa Ngai thabari yo thiite umuthi ona irio riire ri breakfast ri nguri undu umwe ri ndurite ngiri mwiri waku ndingirite ngiri umuthi riu ri kirumi gikumanyita ni undu wa ciringi 400 na ki affect atumia gikunyita njiaro ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu na rwa kana ona rwa gatano tondu mwanake ucio wothe uraikirie mahiga ucio uraikirie ucio urokite na banga kwanja reke ngwire maguta matihutagio undu wa Ngai nona hindi ciothe ungigaitiririo maguta kihara giki giaku mere mahutie mwiri meke ure mekwenda na mwiri no matikarume magu na nikio rona bururi wa Kenya twina kirumi gia kuruma atungatiri na njoke njire ndui kururia ni njaragia andu makauga ni ndaria uru eto nona iretu yarona haha ona mundu angigathie mundu wa Ngai tondu kwi handu mundu athiaga kahingicana agakorana na mutungatiri nyumba cia gendi na mageka giko kiria meka no anyita ndukanoke gutwira social media turekire kirumi kiingagira direct ucio ni mwiri uyu ni mwiri na mwiri na kwenda kuguiga tigo gukuthi kururia no wakigwa ndeto yo na ngwire mwanake ucio no anyita mwanake ucio urathikirwo no anyita mwanake ucio urathikirwo murathikire mwiri no roho wake wiri muru na ni ukuraga utakuja kuniambia ndunathiko wi mukenu ndunathiko wi na Ngai
urathikanirio oro uguo na makiria kwanja ndona bishop muraihu hana kiria Taribo West ararugamitio guo ega toka ciburi ko kiu na ndio matuhingicite nio mararia mbeca cia teti njoke ngore undu ungi mundu wa Ngai na muthii na kiugo giki mundu gwitwo Mugikuyu ati mundu gwitwo Mugikuyu ni muhite na mutikahenio Mugikuyu ni muhite tondu riri ungienda kumenya ni muhite ri former MP uraragia ri andu macomoka na bara ciagia ri arathire ku arahuririo na imwe na igere aratwarirwo ku we akiuga akugaga ati agetetwo na kuria Southern bypass okay kuria nyama akaidi mwira uthamaki nduhandaga ngoro ciohire thayo kuri andu megukua ni tondu uthamaki uriku hamwe gucokia thutha hani he kiuria ukuritira ni uriganirwo ihura stadium no ni uria kwahanire stadium kwahanire uguo niki mukuri no twi nake haha ri uyu mukuri no uyu ri no we wari ku hindi ya Raila hero boinire ngacijui hero boinite hindi ya campaign mukuri no riku uyu na no we twakora ihura stadium no rigathiri ndumiriri ndiari kurehe thayo ndumiriri he hari atagetetwo no nayo ndumiriri ri igiuka ina mugeka mutwe hamwe ndumiriri yari rigathi ndaingirire kuna mugeka mutwe niguo na mama mukirie kana matia mukirire ndenda gukuria thiriri mundu uyu ri tondu tureruo mukurino mwega no ikunu na no wega ni ona ndiraigua gukiiga thi no ndiracoka ndirarikana muhito wakwa na Ngai no baba itu ndari kiremba no giakwita kire kia hoiti witu mutire aca ni ona igio no ni ria hoiti no menya no koro uria no menya kia hoiti riu yakuno menya kia bururu na aracoka marauga nga December ni nginywa katia okay ni tugucanga ngoda ku bati December ni kieka no rathi au ni December gwiciria Getobe tucoke haha aja botu hau ni ngurikia hau mukenagira hau aja twiracia hau ni ngurikia hau ni botu retha ici kiciganio rimwe tigo ndiragiuka tuthiganire rimwe turiganirwo na December ndino handu tungiturwo mburi tukimenya tine hero boro inirwo ni kamanda wa kioi augire hutia ngoi utuire wiki au ni ndarikia ni njaragia na parabus njoke ndimuri undu ungi itanaingira haria ngwenda kuingira horo ihora stadium please ndamuthaitha na muri andu wega muno na andu matwakaga muri andikia mohoro kururia angihitia tiga ikuingiria mutumia kana atumia gikuyu turetikiria kuhikia atumia aria othe turenda no bishop witikiritie kuhikia mutumia dio kana ni mandiko gumoigaga tabawira kururia acha ona kururia ni mo bururi wa Kenya ndirera mugikuyu ndietikiritie kuhikia guka witu ria ndatwitwa kawoni no hikia atumia ri nduri bishop wi mundu hamwe ona ngenda kuhikia tandatu mwitikirie kawoni ndi mutikirie kuhikia mutumia muiguithanie ni muge yo channel ethu kururia ru ahikia atumia ona ngihikia tandatu niega tondu aya othe meguku Kenya tugutwara ku ngende mucokia haria tumwe tutigate ikinya mundu wa Ngai nie ndungijira nie ndi bishop Kiama thie ngakore wa Janet ahoere thayo ni thayo uri kwangihoera akirigua twarite Murang'a gutire thayo uri atwarite Murang'a riu ndirenda gukimuyira hitho mutoi wakire na thayo ndirenda kumuyira hitho mutoi Limuru niki ni Mount Kenya kati Mount Kenya no na kira kiratumire Limuru kuburugwo nigetha iretwo ndu ta njira nyamu ino iretwo atia iretwo gandu hekiritwo iretwo ino irero nirarehe thayo iretwo atia andu Ngai itinye mureka media caravan no na caravan iyo gitumi kia Limuru kuburugwo ni kwirwo Mount Kenya gutiri thayo nigetha mukurino etikirie gutwara ki never Mount Kenya twina thayo mukuyu ndagirehe thayo ararehera uthayo no kurehe thayo thayo rehagwo ni Ngai no atiriri no tari thayo Jefferson ndina thayo ndina thayo na ngoria wi Mount Kenya kwina thayo utigitiga guturehera urimu tondu ndu wa mbere nguri undu umwe urimu uria turarehe thayo uria turahoerwo na ndimuri undu umwe na ndikararagia haha na muthikiririe wega thiini wa mucii gwaku ri we no urutaga igongona kana mutumia kurutagira igongona indi ukora basi gutikire mutumia mutikiri kuruta igongona oguo kuria ihura stadium toni atumia rio mokete kuhoya tha atumia nio thayo witu ithu ni gitu mahikitie tio matuhikitie so nie ndungihoera thayo mutungatiri no menya ni ratuhithira ukaria na akiri no nginya nguhe mafumbo tondu wa riri
ndiraugire undu uyu mwe na ndiracokera na page-ini ya mundu witagwo kururia ndiraugire kuria Ruiru Stadium ni twari na launching Waititu ni okire na akirumana hamwe no Waititu ni augire ni ndakuhe mbeca fulani angikorwo ateti acio nduramenda tondu nio mwokite ri tucokerie mbeca cokerie tetimbe twitikie ti mbeca urendaga guku gwitagwo Ihura Stadium ri turaiirwo thiri no mundu umwe milioni 7 ni ciengite atia onawe no urire brother uyu ekire uguo ona mbeca ni iguthie no na ngima ni kura arutire ngacibu akenjiriria kurira maithori ma mundu rume maitikaga ni maundu maya ni igayanwo ni thina wao ni ndiracienda maitikaga ni maundu maya mundu rume aciaraga mieri 9 mbere hindi ria waciaraga kana ka mbere ri gwiciria korwo mamu wanyu ari handu riko-ini ri ni wetire mamu wanyu kuringana na iciara riria wekire atia mutumia aciaraga nake aciaraga na mieri ke mundu me aciaraga mieri ke kuringana na muhumukire uria humukaga akaiga mami ni tondu nwamenya ni koima Isaya kirima ni keuma na waciara muthamaki number 2 gure undu umwe ni aturagwo ni indo cigitahwo toguo muthuri ucio mundu rume aturagwo ni maito maigana aturagwo ni guciara aturagwo ni indo cigikatia cigitaho kana indo cigithira ungikenda kumenya mundu mwina stress ni indo ciathirire te hamwe oguo ruo ruria rwatumire mundu uyu arire ri kuona ngima ne yathi ni kuona riu aya ni moka na ngima ne yathi na nikio wonire oigite mbere moka no tukuhoria microphone ti undu utari muharirie dada weka atiriri reke ngore undu umwe reke tucokia handu hangi tungicokia video irekirwo ni mundu ri he mundu werirwo haruruka kuma hare no horia machine na reke ngwire gwetha gutire handu tangietha ona re marutaga ira mucene marutaga ira muritu tundu he indo nyingi meyonagira matari meka atia hamwe ngwire undu umwe mundu uria ni ngimethaga gutire kindu kireka aiko ni ngimethaga ri wakina mahitia make gugu aririre ni kumenya mbeca iria heo ri no yu waria ri kake nige katia nigate manu akireirwo mbeca mono uyu ngi akihetwo murigo ahetwo murigo ari mune murigo anetwo no murigo yandu aria makimuhete wira kuringana na watu wake nigo ndiriga atiriri amenyire ndie kana ni muranyita inyu agatutire raini na mukoro mwira ini ndiriga atiriri raini ni clear amenyire atiriri rigathi ari mbeca iria hetwo mwena uria deposit ri ici ngideko nengerwo anetwo abite kuneo deposit watafusiri marauga atia ona ngathiti ire rathomirwo juzi ni Kang'ethe arugire atia araiga rigathi ahana mundu urafuata ng'ombe rathie gwika atia guthinjwo njugi atiriri maundu maya mothe tutegwitigira ni siasa na kila mundu ni ahakitwo mwena wake mundu gwitwo kururia umuthi uri gathie angigwita akwire akuhe milioni 20 akwire njikira campaign ndugacitige no undu uri ho ni atiri tiga iguka kuhenia andu ti turetia mahoya tuthie State House unirona Bishop Kiama State House ngihoya ni he kindu kimwe ndaceredio ni mahoya maria ndahoete hindi ya campaign mari mega na tukigia muthamaki no muthamaki ndi aratuheririe thiini wa kindu gitagwo rugio ri na no ndirekire atia riu ni thaici njui deputy wakwa ndigacagua thaici ni njui ndi na muthamaki wakwa ni Jesu Kristo gwakwa ni ni ndiago na nganyugo uguo ri gutire ni undu ndirona ndinake ni kibande ni ndoire haya birth certificate ndi nayo ndikugire ngi death certificate ngwiciria no ngeria ikoyo ni ciana ciakwa ndahuruka uguo thire death certificate ndireka atia undu wa mbere umenya ati turi ahutu na mundu muhutu ndari mundu atangita maitu hamwe na ndinauga uguo ni tondu ndiri na murugamo wako ni ndi murugamo mukari muno na nikio ndiramuririe gutire mungiki na gutire njama ithuothe twi gikuyu ndimwire undu umwe mundu ucio aririre ni kumenya mundu uyu aria mbeca ni cieka atia ni seneta wakwa ni methu to ni ndaciarirwo na Ikuru Gacira ngirerwo kundu gwitagwo Rukara kwina message seneta wa Nyandarua arageria gutuma hindi no tondu njuri ciake augire ria Kenya njuri ati nio thirikari kamenya ni magia na murugamo umwe riu kwina ni message hihi arenda gukorwo he message arenda gutuma mundu witagwo Kaigua mwire akorwo no akoria Kaigua mwire hindi ria muye umire wathanirio kinengero kibakiri he njuri enjire ni tondu taumire thiini wa koigi uterwo uguo gikuyu-ini ri mundu uria turathurirwo arere nderu na arere njuri na gacicanure ri ni mundu witagwo methu uguo hindi ria gacienja ri mukamenya uthamaki ni twonengerwo njwire ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira nderu ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira koguo cio kone cirahuthika to hamwe notice nderu kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira thiini wa mundu witagwo mugikuyu na ndakwira atiriri kigongona kianjirie na mugikuyu kianjirie na mugiku na nikio ndamuririe atiriri andu aya tondu president ni athia kanitha wa Korino ri urona uhetwo kiremba niki urona kiritwo kanju ni Korino niki tondu kiremba ni kiri muhito na nikionaga mundu aruta kiremba kaguru na nikionaga makina nyimbo cia mugithi maraina mena cio matua kuringa mihabu maringa mena ki tondu kiremba ni kiri muhe no ngwire undu umwe mundu wa Ngai
ni tutige Kenya ni tutige kuona kaundu gaka geka huthu ni tuoneke no ritu korwo gaida na honokia rigatheira tongirabanga macaka yako wauga nderu ngai nĩ cihũthagĩra ngai nĩ ahũthagĩra nderu wĩka atĩa akorino mareraga nderu nĩkĩ tondu mundu ucio ni ari muhitwa hindi iyo ngioka ningaguthomera mandiko macio ngakora ndema wanderu ugutuma mundu nduhutirie wanderu na njuire tondu ucio ni muhitwa wa mundu na ngai ugutuma mundu akohe kiremba acha kiremba ni ona ndiramurohe thaa icio na ni ndingiohana kiremba tondu no igwa muhira wa kurino mena iremba na nderu njoke ngwire atiriri he kindu kimwe ngai ugire ne gutuconorithia nakio ndakora nona mathiko akorino maraconorithio nona kindu gitagwo kuria Ihora Stadium akorino maraconorithio no ni turetete press conference ya kuona turenda guthi kuhoera State House no itharirio iyo he mundu hari undu urangenia iyo no itharirio tweherie muhianano wa mukoroni State House ithario ya kwende na ndakionire akorino nginya ungiugaga hau ni ahoire president wathiomaga akiuga heo ucio wathiomaga akiuga heo kanya inyeri nyumu towe gutaura thiomi mukorino ucio wathiomaga eraga akorino arainirie marangeririe ti njega na ni kumaconorithia Yorore. Thank you bro. Bishop Kiava. Temwe. Ariria. Joke ndimurikirie na kigo giki. Andu wa Ngai. Ni tutiga ikumenana. Number 2, gutiri mundu wiru ucio rwake. Jeffers. Tuirigaine nawe tukiaria horo wa irua. Naona December no gutire na irua. Niki tondu athuri ake mane mararigire iru. No tukurithia imwana iria cigikinyite ihinda ria gwikata. Joke ndimuri undu ungi. Heka undu athuri mutoi. Eka undu mutegete ata aro ira gathoni wa mucomba ri ndarari thiini wa mathiko macio marari crouch kiria kirerirwo boy child no nginya hitwo na njira ki enda kwarithia andu anduthi na makanga na thuri ciana ni irahingire thukuru na fofo ni rarikirie cuku igano ni kiria waheirwo ni ngai mundu wa ngai cia heha muri heania nacio wamenya wina ko wigiire na ha thutha arume tha ici boy child andu wa ngai nona boy child tha ici Jebasi thie jera nie ni thiete nginya kamite thie jera wone arume mararira ku gutari undu mekire atia na ndinauga airetu ni oru kana atumia ni oru no ni tureke miaka iki atia kia muico mundu gwitwo kururia mundu gwitwo rigathi ni anjiririe kindu gitagwo boy child gutetera boy child na giki nikio kirehete thina nikio roni aria nao mazundura kiama kiao ya gutetera ngao child ndirego matigateterwo no nao ni mekio ria kwagiriire tiete matitugiaga number 2 boy child ni ateterwo hamwe na nguri undu umwe gutire riaraga na ritio to muini wa ribora ni ruga atiriri thamaki ni nyingi iria nironia thamaki gitarwo ni moigwa ng'ombe iratheco cindano tondu irathuria igathukia riera ria Kenya hamwe ng'ombe ciratheco nyamu ireto vaccine ni tondu wa guthukia riera ria Kenya umuthi mundu wa Ngai agikoni urithagia nguku gicagi watho ungihituka no nginya uthiage kugira marwa ma nguku na mamburi na bude gie kibande na ng'ombe Luso Kenya ria tuli twacoka Kenya ya mukoro no undu uria wiho ni ati Ngai witu ni atuteithitie na kanitha Ngai amiririkane na njiri andu ngiai na thayo uria rigathi aramwirire thayo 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 kiroro manyapo na ndikaugie uguo ngirwo na tucoke twirwo atiri tutige gutinda tukirwo tutikaine nyimbo iria cirero cia itungati thegi tutiri ukari no uta ndikahete mbugu ikenda ndothira ndiki ndimojama wanyita na andu aria mararemwo ni guikarania na gacago tu ni gitungati ndari miguita nje mumenye bururi uyu mundu uri uretherwo njira ya guka mauti Kenya no uri umwe uraheirwo giti hatari wa Kenya maugite so ngoda kumwira atiriri mukiinuka tuma idomireri ya thayo na mukurini wero tutina thina nake no agicenjia no tuhote kurugama thank you so much erori itu tugukinya muthenya umuthi tukima na Bishop Kiama na thiko ici ndiraheana namba na matumecia ngima ni kuheana namba no ndimahe no riu ri namba nguheana namba iheanagwo ni tondu wa itumi cigana iri mundu wa Ngai rucio no nguhurie thimu Jevas ndu ni namba yaku ha era mundu wa Ngai Yesu baru nicioka Yesu baru cia haja riu ri ndio kana mugagiuka okay namba yako ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndimwire wira ucio muraruta ni urakinyira maitu gicagi taru mukuru ni onagio video kimwana giaku ni kiagorukire bakimura no wega muthee ni onagio ni akahura thimu kanjira ni thirikari urathaka nayo ni ukuohwo okay ti thirikari turathaka nayo no ni kwari undu uria wiki no twage gukorwo tukahunjia no ngomirie ikomete tuthikaga mwiri no roho tutikaga atia uthio thome Isaia 13 na Isaia 14 ngomirie cie guku thi nginya thamaki ni maramenya bururi ureka atia so andu aya Ngai marathimo ni Ngai matungatiro ni Ngai na ni muhitirie ni kunyikatira njambeo ni tungiaragia nayo kagia na wasiwasi no arioka muthenya ungi baba itu asante thank you
Mwiroreri tugacokia ngatho muno we uratwirorera na tugakuhoya uthi na mbere gukorwo kinyitana na mitambo itu o muthenya na tukurehagira story teno kana ndumiriri teno ya bata na ya mwanya nundu cio thi na mbere guikara mitambo-ini subscribe content kuria mbere na Ngai wa muoyo atuteithie muno kuiga thayo bururi-ini witu wa Kenya. Thayo. Shalom.